Kũrarugwo njohi. Kuga arimũ tondũ nĩo twĩhokeire ciana na aciari tũmenye rĩu harĩa tũkinyĩte haronania tũtirarora ciana citũ ciracirera wega no ikorwo ithũkĩire gwitũ mĩciĩ. Koguo nĩ twetereire tũkorwo tũkĩtangathĩrwo atĩ CBA ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingio na mĩaka 2. Wĩra wambĩrĩirie barabara ya mbombo gwa thamaki tũramĩambĩrĩria tũreka launching wiki ĩno ĩngĩ ĩroka, billions of money rami. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwaho wa mũng'ethanĩro rĩu ũrenda thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩria na kinyi ngirimiti ya waki wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na Amerika. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũng'ethanĩro ũrekwo wa kũrĩ na njama ĩrahĩthanio nĩ thirikari ĩrĩa moigĩte ĩtanyĩte kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya hatĩka-inĩ. Hamwe na ũguo, atongoria mwahũ-inĩ ũcio no marutĩte mahĩtia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2026, makiuga ĩtanyĩte kuongerera magoti ma kũhatĩka mũkenya. Morĩtie ambunge mateanĩrie ndereti ĩyo, makiuga wona yahĩtũkio ĩgũthiĩ na mbere kũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũrwaru ũrĩa ũrekwagwo gũkorwo na mũrimũ wa Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ndarĩ naguo. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki oigĩte ithimi cia mũrwaru ũcio nĩcio ithengetie nganja icio. Muthoni oigĩte maramũkĩrire ndũmĩrĩri cia mũrwaru ũcio kuma thibitarĩ-inĩ wa AAR kũrĩa Kiambu, na thutha ũcio mararũmĩrĩra mĩtaratara yothe harĩ ithimi ciake. Akinyĩrĩirie kuga thirikari ĩrĩ cemba kũhĩtana na njĩra oro ciothe ingĩhũthĩka kũingĩria mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ, akĩenda Kenya mathengie wagagu ũrĩa marĩ naguo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mareganĩte na waki wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Moigĩte mwerekera ũcio nĩ ũgwĩkĩra wagagu agendi arĩa maceraga nyanjara-inĩ iria ikoragwo kaunti-inĩ ĩyo, magĩtigĩra ũtheremia wa mũrimũ ũcio. Marutĩte mũrũgamo wao ndukũ nini thutha wa mũingĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki gũtabania mũrũrũngano nja wa kambĩ ya jeshi cia rĩera-inĩ kũrĩa ceceni ĩyo ĩtanyĩtwo gwakwo. Eric Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Laikipia. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa o mwaka, maugĩte waki wa ceceni ĩno gũkũ nĩ ũgwĩkĩra guoya agendi aingĩ arĩa mararĩ na itanya rĩa gũcera Laikipia. The idea of Kenya being a host to Ebola, people coming from Uganda or Tanzania, is a negative thing for tourism. What I want to touch on is on the current affairs, where we've recently heard that we are setting up a center that will be used to quarantine Ebola patients here in Laikipia, and that will have a detrimental impact on tourism in Laikipia, especially given that we are currently building that brand. Mongereire atĩ rũhonge rwa ũgendi Laikipia rũkoretwo rũgĩtacũkia makinya mega, ĩndĩ rĩu ũgwati wa gũtuthũka kwa Ebola nĩ ũkũmacokia na thutha kũraihu. It has a four multiplier effect. For every tourist that comes into Kenya, four people benefit down like the chain. And with this introduction of Americans coming to be treated in Kenya is going to affect tourists in a very, very negative way. Agendi kwaga gũcera nĩ gũgũkobobania biacara nyingĩ ta cia mĩkawa, na nĩ ũndũ ũgũcũngĩrĩria andũ gũte mawĩra. We know that many people, when they think of tourism in Laikipia or in the country, they usually think about the beach and then they also think about the safari. Laikipia is building a very strong brand in terms of safari tourism or wildlife tourism, but we're also coming up in terms of MICE or conference tourism. Jobs will be lost. Businesses will be lost, incomes will be lost, even to KRA. Look at what happened, what was the impact with COVID is some 2 years ago. Mareganĩte na waki ũyũ makĩũria thirikari gũteanĩria ũiguano wayo na bũrũri wa Amerika. Plead with the government of Kenya to safeguard the livelihoods of the many, many, many Kenyans that are going to be affected with this. And this will cut across everywhere, not only in Laikipia, everywhere. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima andũ 1800 arĩa mahutirio nĩ hathara ya mĩrũrũngano kuma mwaka-inĩ wa 2017 hamwe na arĩa mathũrimĩtwo nĩ arĩa matigirwo na nguraro, bamĩrĩ iria endwa ao makuire hamwe na bamĩrĩ iria itarĩ ciona endwa ao. Abithaa kamĩtĩ-inĩ ĩyo ndagĩtarĩ Mario nĩ Mũtugi oigĩte no marathiĩ na mbere gũthũrima andũ makĩria mbere ya mambĩtie mĩhang'o ya kũrĩha ngarama. President William Ruto nĩwe weranĩire wĩheani wa thirikari yake wa kũrĩha ngarama kũrĩ andũ arĩa manahutio nĩ hathara ya mĩrũrũngano. Ndagĩtarĩ Mũtugi aheanire ũhoro ũcio hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Giving out the money to the victims of protest is not part of our mandate. Our mandate is to collect complaints, to verify that these complaints are true and correct, and we have written a report and given it to the executive with the names and details of all the victims that we have verified. As of now, we have verified over 1,800 victims, families and loved ones of those who are killed, as well as those who are maimed. It's not a human right to hurt a person, pay him, hurt them, pay him, hurt them, and pay them again. So they require a guarantee of non-repetition, where whatever needs to be put in place to ensure that this does not happen again happens. Aciari na arutani nĩ morĩtio kũrũnga ciana ciao mĩtugo cirĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũciamũrania na ũhagũku wa mĩtugo cirĩ mathukuru-inĩ. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ kamĩcina gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Irathĩro Rose Chege akiuga ona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ũratheremio nĩ ciana icio. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, aciari nĩ mathingatĩtwo gũtema itemi rĩao rĩa bata ũreri-inĩ wa ciana ciao na njĩra ĩgwete. Ulee mtoto wako ukijua ni kazi unafanya, ni kazi na jukumu umepewa na Mwenyezi Mungu. Ulee mtoto, umtoe kule nje akiwa mtoto wa kueleweka, awe mtoto ana tabia nzuri, awe mtoto ana nidhamu. Yule mtoto akionekana kule nje, mzazi ajulikane alifanya kazi nzuri. Nĩ commissioner wa Nairobi ya Ithũĩro Rose Chege akĩũria aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao hamwe na gũcionereria mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gwĩthema kũrika ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ oro hamwe na kũhũthĩrwo kĩũteti kwagagia thayũ wa mũingĩ. Mambo mengi yale yanaharibika mtaani na nchini, mambo mengi mabaya yale yanafanywa na watoto wetu, ni sisi wazazi tumewaachilia nyumbani, hatuwaangalii vizuri. Watoto wako na shida zao, lakini tusiwaachilie. Wanatuhitaji sisi tuwaongoze ili wawe viongozi wazuri wa kesho. Hivi sasa hawa watoto wetu ambao ni wabaya, hawa wanachoma shule, wale wanafanya vituko vibaya, kesho watakuwa kina nani? Uge wakio kinyitwo mbaru nĩ aikari a matũra ma Dagoretti ya mũhuro arĩa magwetete bata wa kũgitĩra ciana mathukuru-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmarũnga makĩria. Kuga arimũ tondũ nĩo twehokeire ciana na aciari tũmenye rĩu harĩa tũkinyĩte haronania tũtirarora ciana citũ ciracirera wega. No ikorwo ithũkĩire gwitũ mĩciĩ, no ikorwo ithũkĩire kũrĩa cukuru tondũ ciaumire gũkũ igĩthiĩ igĩcemania na ciana ingĩ itoĩ wĩtĩkio wacio nĩ ũrĩkũ. Na wathikĩrĩria nĩ ũkũigua arimũ nĩ moĩ, nĩ merĩtwo no makĩaga kuoya ikinya. Ũndũ ũyũ ti mwega. Tũgweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkora ciana citũ nĩ ikuire ciĩ mathukuru-inĩ. Hii mambo ya kusemanga ati tunataka kushika vijana wetu tuwapige ati wameibia watu, na hawa vijana ni nyie hampati wakati ya kuongea nao. Hawa vijana wako na mambo mingi wanajua, ni venye hatutaki kuwasaidia. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugĩ na Ũtana, Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũrĩ oro ciĩgiĩ mathukuru nĩ atĩ aciari bũrũri-inĩ nĩ marutĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra mendekithia ma mbunge amwe ma kwenda thukuru cia gũkomwo inuinwo kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aciari amwe nĩ manyitĩte mbaru mendekithia macio makiuga ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo umanĩte na kũraihĩrĩria aciari ao. Ĩndĩ amwe ao nĩ magithĩtie kĩene mendekithia macio makiuga arutwo marabatara kũheo motaro nĩguo marũngĩrĩrie mĩtugo na mĩgendere yao na njĩra ĩgwete. Marĩtie rĩrĩ mathukuru makĩria ma 40 mahingĩtwo guothe bũrũri-inĩ thutha wa arutwo gũtumũra ithagathago na kũgomera mĩhang'o ya mathomo. Sarume Mũrugi nĩwe waranĩirie na aciari acio. Amwe a aciari marauga nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩu Makiuga atĩ arutwo aingĩ meingagĩrĩria mĩtugo-inĩ mĩũru thutha wao gũkobia mĩtugo ĩyo kuma kũrĩ arutwo angĩ cukuru-inĩ icio cia gũkoma, na makongerera atĩ kweherio gwa cukuru icio nĩ gũgũteithĩrĩria aciari arĩa matiganĩirie wĩra wao wa ũreri kũhota gũikara na ciana ciao na kũmahe mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Hau hatirĩ kũrehe kĩhonia, hangĩrehe kĩhonia. Kĩhonia kĩega kĩbatiĩ kwanjĩrĩria o kũrĩa kuma kwĩ mũciari. Mũciari nĩwe ũbatiĩ kũmenya mwana wake, mĩtugo ya mwana wake. Parenting nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno. Koguo ona ũgĩcoka kũmũtwara boarding ũramenya kĩrĩa watwara boarding nĩ kĩ, either nĩ material njega kana nĩ material mbuthu. Koguo rĩ, nĩ mehereire majukumu mao mũno na mĩtugo ĩno ya gũtwara ciana tene kũrĩa boarding. Mimi ninaona ni vizuri shule za mabweni ziondoshwe, sio kwa sababu ya kuchoma tu mashule, lakini tabia chafu nyingi zinapatikana katika shule za mabweni kuliko hizi shule za kutwa. Kwa hivyo pendekezo hili liangaliwe kwa njia ambayo kwamba inastahiki. Ona kuhana oro ũguo, aciari angĩ nĩ mararegana na rĩendekithia rĩu, makiuga atĩ ona ciana ciathomera cukuru-inĩ cia kũinũka no ciĩingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire, na ũguo makendekithia arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ cia gũkoma mathiĩ na mbere kũheo mataro igũrũ wa mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Rĩu ona kaba ciana icio cikare boarding, tondũ okorwo discipline ĩ, ciana icio nĩciũkaga mũciĩ. Ningĩ ona andũ mangĩkĩenda discipline ĩ, no gwethwo counseling, magetha andũ a counseling magathiĩ gũbundithio mĩtugo mĩega ya gũikara, ũrĩa andũ magĩrĩire gũikara mĩciĩ na ũrĩa makwagĩrĩire ciana gũkũra na mĩtugo mĩega. No rĩu kuga atĩ ciana cicokerio mũciĩ, mũciari ũcio ona ici ciĩkuo, ona ici cirathomera ndekwe aciari cirarema, to nginya gũka ũguo ũraigua gũkũ ta kwĩna estate kũrarugwo njohi. Ona kuga atĩ ciana ciume boarding atĩ nĩkuo kwĩ mĩtugo mĩũru, gũkũ cigoka ningĩ cianjie kũnyua njohi ĩyo marona ta mĩtugo ĩkoragwo ĩthũkĩire boarding. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, mũciĩ wa tũginotana. Tũrĩkie ũteti-inĩ kũrĩa minista wa mĩgũnda na mĩako Alice Wahome nĩatongoretie tabarĩra cia ũkũria iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Oigĩte tabarĩra icio iria nĩ hamwe na waki wa thoko, nyũmba cia ngarama ya raithi hamwe na ingĩ ikoretwo arĩ ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma, na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa kũrĩa Maragwa Mĩrĩ wa Ithera wa Maua, ũrĩa uhĩte mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ ũgacagũra President William Ruto gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Erĩ acio marĩtie marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Makĩria mwena wa Wempa Maragwa, minista wa Home na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithera wa Maua marauga mena ũma President William Ruto nĩ egũcoka itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa wathani kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria arakinyanĩria. Minista wa Home akiuga Murang'a rungu rwa ministry yake ya mĩgũnda na waki kwĩna tabarĩra cia mabilioni ma mbeca kwanjia o thoko 25, nyũmba cia ũikaro iria thirikari ĩraka, mathukuru na rĩu nginyagia wabici njerũ cia mĩgũnda iria iratanywo gwakwo mwena wa Makenji. KMTC ambaye ametaja hapa Makuyu. Hapo Makuyu tuko na affordable housing 700 units na vijana wetu wanafanya kazi hapo. 50 million shillings to upgrade Makoyo Hospital ya Makuyu Boys, 120 million kutoka wizara yangu, na kazi inaendea sasa kumalizika. Ile shule ya Ngera nimepeana title deed. Nĩtũraheirwo mirioni 940 magwakaga Koigo International Stadium. Wĩra wambĩrĩirie barabara ya Bombo gwa Thamaki, tũramĩambĩrĩria tũreka launching wiki ĩno ĩngĩ ĩroka. Billions of money rami. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ gũkaga kũrora kĩama gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, ĩndĩ gũkarora ũruti wĩra wao mũtongoria. Nĩ kĩama kĩrutaga wĩra kana nĩ mũndũ? Koguo nĩ tũtige gũtinda tũkĩhunjĩrio cia kĩama, tũrenda kuona mũndũ ũraruta wĩra, na aruta wĩra araruta kũrĩa mũrĩ, koguo nĩ mũramuona. Huko Western, huko Wajir, huko Isiolo, huko Garissa, huko Mombasa, Taveta, Kware, Lamu, Kilifi, kũu wothe. Rwĩmbo nĩ rũrũ, rwĩmbo nĩ rũrũ. Na niĩ ndaigua mwauga oro ũguo. No kwĩ andũ mararota na makamũhenia atĩ me mbere. Marĩtie ũũ mwena wa Blooms wodi-inĩ ĩno ya Kimorori Wempa gũkũ Maragwa rĩrĩa matugĩte ikundi ngũrani na gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari ĩrakinyanĩria gũkũ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 16 riboti ĩyo kuma kũrĩa Maragwa nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩ kwa Inooro gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ tũgĩthiĩte wega tũgatwarana wega na maũndũ nĩ mega na nĩ atĩ hatirĩ nganja mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inooro FM twĩbangĩte wega mũno na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Atumia ĩ nĩ mũramenya mũrĩ arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Ĩni mũrĩ arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kũmenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ thaa 7 na ndagĩka 21 kwerwo atĩ ũkĩrĩ mwega niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru Mwathani nĩ ahonoketie akamenyerera na akangitĩra na tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Karibu sana na Mary Karanja nĩ ndakuona ũkĩnjĩra mũthuri waku nĩ agire na mũtino wa bara AKU ICU tũmũririkane mahoya-inĩ. Mwathani mũthuri wa Mary Karanja AKU ICU Mwathani mũtino ũcio ũkĩhanĩka na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma thutha nĩ ũramona. Mwathani ĩtĩkĩra kũringa kĩama, ĩtĩkĩra kũringĩra famĩlĩ ĩno kĩama, ĩtĩkĩra kũringĩra ona Mary Karanja kĩama, ona mũthuri wake ũmũrute ICU na ũmũhonie kũgĩe ũira nĩ wĩkĩte na nĩ wĩkaga. Mwathani marũmbũiye ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ matiganĩte na mena andũ kũndũ ICU itiganĩte, thibitarĩ itiganĩte, na mena mathĩna matiganĩte na maũndũ matiganĩte, mokĩre no marũmbũiye. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen, amen, amen. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, Mwathani arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega na kũhotania. Ndoka nĩgetha tũrikĩrie kuma rĩu nginya rĩrĩa irehanda thaa 8. Ngetwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Nĩhonokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩandeithĩtie, nĩamenyereire, nĩangitĩire, nĩakandũĩrĩra, ona ningĩ akandongoria, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ arĩ tha. SMS ya 22989 ĩraruta wĩra kũrĩa kwa X at Inooro K kana at mũturu wa mũirũ. Kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inooro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me kwa YouTube, ona arĩa me kũrĩa diaspora, othe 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 othe. Mũthĩ nĩ mweri 3, mweri wa 6, mwaka wa 2026, na tũtwaranĩte wega na Mwathani nĩ aratwarĩrio. Rĩu tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, tũrĩ mweri wa 6, na agatwĩra ũndũ ũrĩa tũgũbatara gwĩka matukũ maya tũratũra, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ma kũmakania ituanda ona mathukuru ona ũrĩa mahingirwo, arutwo makĩenda kũgoma, na maũndũ marĩa mangĩ marahanĩka, na ikuũ cia iriga na mathĩna me iriga na mathĩna mararigithia. Mwathani, tũkwambia nakũ? Tũkũrora nao? Nũ tũgũkaĩra? Nũ tũkũng'ethera? Nũ ũgũka atũteithie? Mwathani aratwĩra gatagatĩ ka maũndũ macio tũragera, arĩ na ariũ a ithe witũ, inyuĩ nyenda mũno thĩinĩ wa Mwathani, nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo faith of a fear, kana tũgĩe na wĩtĩkio ithenya-inĩ rĩa guoya. Twĩtĩkie nĩ gũkwagĩra, tũtige kũiyũkia guoya, tũtige kũgũra guoya. Usinunue uoga, don't buy fear. Ndũkagũre guoya, no ĩndĩ gĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ gũkwagĩra. Na nĩkĩo Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo marũa make ma kerĩ, mũrango wa 1, mũhari wa 7, akamwĩra atĩrĩrĩ, amu rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga guoya, tiga kũmaka, tiga gwĩtigĩra. Mwathani ndatũheire roho wa gũtwĩkĩra guoya. Mwathani mahinda maya na marĩa mothe ũragera na marĩa ndĩragera na marĩa tũragerera, ũrĩa atũbangĩire na ũrĩa akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ atĩ atũhete roho wa gũtwĩkĩra hinya. Haleluya, tũkamũkĩra hinya. Ona to ũguo ningĩ, ona wendani, ĩndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai, twendane. Ona ningĩ to ũguo, nĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona ũũgĩ wa ngoro, atũhe ũũgĩ tũhote gũtũra na kũmenya ũrĩa tũgũtũra imera-inĩ ici na mahinda maya tũrĩ na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, tũtũre wega na tũikare wega na twĩhoke Mwathani, na no egũka na atũrũmbũiye. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka, tiga kũigua guoya, tiga kũgũra guoya. Ĩ ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ũwĩke biũ makĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thonga ũgũthonga. Ona rĩrĩa wageria ũndũ na warema rĩ, ndũkaigua. Ĩtĩkia mũthenya ũmwe wa mĩthenya, huhĩrĩria ũndũ ũcio, mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgatoria, nĩ ũkarũgama uge nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo. Ĩ nĩ ũkarũgama uge atĩ nĩ ndetĩkirie na ngĩaga guoya na ngĩaga kũgũra guoya, nĩkĩo nginyĩte haha. Ona rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ ũcio ũreka, thiĩ naguo na mbere, ndũkaũtigithĩrie. Na to ũguo ningĩ, ũhoe mũno. Hoya Ngai, ĩra Ngai, Mwathani, ũũ no nĩ ndĩrenda ũhinge. Mwathani, njĩkĩra ũũ, Mwathani. Ĩ ona mwarĩ wa ithe witũ ũcio mĩrĩ Karanja wĩna mũthuri wa ICU ũragĩire accident, na arĩa angĩ mwĩna arwaru na mwĩna maũndũ maritũ mamũng'etheire, ta makahoyai, hoyai na mwĩhoke Ngai, hoyai na mwĩhoke Ngai atĩ maũndũ nĩ megũcenjia. Tũhoe na twĩhoke Ngai atĩ ona mathukuru mĩgomo nĩ gũkinya mũthia. Tũhoe na twĩhoke Ngai nĩ gũkwagĩra. Tũhoe na twĩhoke Ngai thutha ũyũ na mweri ũyũ wa 6, maũndũ maitũ marĩa tũratangwo nĩ mwana maratũthĩnia, twahoya na twehoka Ngai nĩ tũgũtoria. No ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre ona hanini kũhũnĩrĩria guoya na nganja. Ũtige mathangania na ũtige guoya na ũtige nganja, ĩndĩ wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũka. Ũndũ ũcio wothe wĩnaguo, ũndũ ũcio ũrakũrigithia, ũndũ ũcio ona ũrarigwo kũrutia kũ, ũndũ ũcio ũrarigwo gũgũikara atĩa, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkie Ngai atĩ Mwathani nĩ egũka na nĩ egũgwĩkĩra na nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egũgũtoranĩria. Nĩ tondũ nĩ ekaga maũndũ manene. Wanandongoria mwathani njĩra-inĩ nyingĩ, ona rĩu no ũkũndongoria, kana tiguo? Ĩ Rucia wa Home. Oh yes. Wanadongoria njĩra itangĩathĩkire, ona rĩu no ũratongoria. Ũkanyita guoko ndikae kũgũa, ona rĩu no ũnyitĩte. Wananguũkangiria werũ-inĩ toyũ, ona rĩu no ũrangĩria. Ndongoria, nyita guoko, ũngerie nĩũtahotagwo. Ndongoria, nyita guoko, ũngerie nĩũtahotagwo. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wanarĩria ngoro yaku ĩkahorera, ona rĩu no ũramĩarĩria. Ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra, ona rĩu no ũrahe thayũ. Wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama, ona rĩu no ũrahe hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Wategũrĩire mĩtego kĩhonokia, ona rĩu nĩũrategũra. Wathikĩire marima ndeterwo nĩ thũ, ona rĩu no ũrathikĩra. Mĩnyororo gatuo kangũra kĩoho-inĩ, ona rĩu nĩũramĩtua. Tegũra, thikĩra, tuaga mũtũĩrĩri. Tegũra, Ĩ thengio Rucia wa Home, ona rĩu no ũndongoretie. He thayũ, he hinya, we mwene thayũ, we mwene hinya, we mwene ũhoti. Na ndakwĩra ndũkagũre guoya, ĩndĩ ĩkĩrĩra wĩtĩkio, no ndũkagũre guoya. We aũre nganja na mathangania, nĩ gũkwagĩra ona kwaritũha ona kwarũra. Mwathani no aratũmĩrĩria, agatwĩra roho ũrĩa atũheire ti wa guoya, sio wa uoga. Ĩ ndũgetigĩre na ndũkamake. Steve Tachi Muigai, Tachi, thengio mũno. Na Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ, ĩ ona Mĩrĩthuo nĩ ndakuona, ona Susan Mobi, asante sana, ona Elija Ngari wa kũrĩa Kakĩmi, Jamba wa Makutano, Helen Maignatius, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, ona Nduro wa Njogu wa Kĩrũgũya, asante sana, ona Mũthee Mwangi Njogo na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩra na wa Kĩhara Kĩganda, ona John wa Kahedimeni Rusega itho nĩ ndakuona. Madavi marĩaga Rĩcho Njenga, Mũheshi wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watho na kwĩra Mwathani atũririkane na aririkane andũ ake na atongorie andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake. Na Ciro wazima, Ciro wazima, pole sana. Nĩ tondũ nĩ ũtigĩtwo nĩ your mom mũthenya wa ira, ũgwĩtwo nyina wa Kanyora nĩ ahurũkĩte. Your mom, na mũgĩe na thayũ, Ciro wazima na family yanyu. Nake your mom, nyina wa Kanyora, Ngai amũhurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩaka na maithori. Shalom, shalom, shalom. Olivia Kevas, nĩ ndakuona. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani, tũthiĩ na mbere na kweterera Mwathani na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona mũndũ ũgwĩtwo wa Cira wa Mĩthanga nĩ matigĩtwo nĩ baba wao elder retired Mĩthanga wa Mũitĩrĩri, nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Nĩ akũrĩa Mianzini Turimoro, na Kerita Delda Mĩthanga wa Mũitĩrĩri arohurũka ũhoro. Joseph Wairia nĩ ndakuona, na Evelyn Gĩthua, na Mheshimiwa Jeremia Themedo kana Mova ũgeithanĩrie kũrĩa Kayore Central na Embakasi Central yothe, asanti sana. Dimiro Kĩng'ori ndiagĩkuona, ĩ na Philip Kang'ara, thengio mũno makĩria. Tũkĩhoka Mwathani, gũkũ nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ĩni ũndũ wa kerĩ tũrabatara gwĩka rĩu tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wetandatũ nĩ atĩ we have to be consistent in small things, atĩ tũũndũ tũnini tũtwĩke tũtegũtigithĩria, nĩ tondũ haba na haba hujaza kibaba. Ĩ kanini kanini maũndũ magoka magĩrĩire mũno makĩria, atĩ kaũndũ kau kanini wĩhokeirwo ndũgatigithĩrie gwĩka. Wĩra ũcio wĩhokeirwo ũrute ũtegũkua ngoro, ũrute ũtekũrwo nĩ hinya, ũrute ũtegũtithia, ũrute ũtekũnogerera, ũrute ũtekũnegena, ũrute ũtekũng'ong'oira, ũrute ũtekũnuguna, ũrute wĩra ũcio wothe nĩ ũndũ wĩhokeirwo, nĩ tondũ maandĩko thĩiniĩ wa Ruka 16, ũgĩthoma mũhari wa 10, uga atĩ mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ onacio, nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩhokeka ona iria nyingĩ nacio. Koguo wehokeka na indo nyinyi, ona nyingĩ no wĩhokerwo. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere tũu tũnini wĩhokeirwo, kahora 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 kahora, ũhane mũrutwo wĩho wathĩnĩkaga mũno na wathumbũragwo mũno nĩ ithomo rĩa mathabu, na nĩ atĩ akiuga o mũthenya o mũthenya ekwĩyandĩkĩra ndagĩka 20 cia gũthomaga na gwĩkaga mathabu na formula na kĩ na kila kitu na gwĩka research, na mĩeri igana ũna thutha magĩkinya gwĩka kĩgeranio, mũrutwo ũyũ ekire wega mathabu. Na nĩ atĩ maũndũ na andũ arĩa manatorania mambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na ihenya iraya rĩambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, rũgendo rwa mairo 1000 rwambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ambĩrĩrio kahora o kahora o kahora o kahora, kaũndũ kau kanina, mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ gũkagĩra. Ikara wĩ mwĩhokeku ona kũhoya, kũrĩ andũ matahotaga kũhoya na kwĩhoera. O kahora, hoya o tũnini tũnini, wĩre Mwathani o tũnini, o kahora o kahora o kahora, ũkĩhoyaga, na maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Ona wĩra, o kahora o kahora, ona wĩra wothe wĩhokeirwo ũrute o kahora o kahora, o wega o wega o wega o wega, na ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini, ndũkanehũthie, ndũkanemene, ndũkanenyarare. Ĩni thiĩ tu o kahora o kahora o kahora o kahora. Na mũndũ ahuhagĩrĩria kamwaki kambagĩrĩria na gacinga kamwe ũguo, kana kamũguĩ kamwe ũguo, gagathiĩ ũguo. No taguo ngwenda gũkwĩra atĩ Atĩ ũngĩkorwo no wĩhokeke nĩ tũũndũ tũnini, ona nyingĩ no wĩhokerwo. Ona rora na kũu kwanyu andũ arĩa manehokerwo indo nyinyi mũndũ agacitheremia, maũndũ ũrĩa mathiaga wega. No nawe ũtangĩhokerwo nyinyi, ona nyingĩ waheo, ndũgũkorwo na wĩra, itirĩ na umithio, itigũciara, itigũgũteithia. Koguo rĩ, ĩka ũguo ũreka o kahora o kahora, ĩka ũguo ũtekũgũagũa. Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkua ngoro na kũrwo nĩ hinya. Maya timo mahinda ma kuga ciaigana nĩ ciaigana. Maya nĩ mahinda ma kuga niĩ, nĩ mahinda ma kũgiginyana, nĩ mahinda ma kũng'ethanĩra na ũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku. Maya nĩ mahinda ma kũhuhĩrĩria biacara ĩyo yaku o kahora o kahora. Maya nĩ mahinda nĩ ma kũruta wĩra ũcio ũhetwo na ngoro njega na ngoro theru. Ĩgĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Rĩ ndũgakue ngoro, never die heart. Ĩ kahora kahora nginya ũkinyanĩre. Ĩ ũkinyanĩre. Nawe we ũtangĩhokerwo indo nyinyi, nĩ waigua werwo atĩ ona nyingĩ ndũngĩhokerwo. Nĩwe ndĩrenda kwarĩria. Ĩ ona ũhoro wa wĩtĩkio nĩ kahora kahora kahora, ũkambĩrĩria o kahora, ũkambĩrĩria kahora, ũgakinyanĩra. Ĩ ona ndĩrenda gũgũthaitha ĩ, ona ndona tũgwĩte marĩbũ ĩyo ũtangĩhokerwo indo nyinyi, tondũ ona nyingĩ ndũngĩhokerwo ĩ. Ĩ na muriria marĩbũ originally rũrũ rwainĩtwo nĩ Faustin Monish. Oh yes. Thaa inyanya atigia ndagĩka 21, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Na huzuni moyoni, mimi siimbi, nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika. Sasa siimbi, nalia. Mpenzi wangu, rafiki, tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu utubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Anayehubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina cha kueleza. Yesu ulinibadilisha, nawe takubadilisha. Hey, yeah, yeah. Anakuita ulivyo, uje akubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ĩ marĩbũ garũrũke no cenjie no here no cokerere mwathani ona ũtuĩke mũndũ ũngĩhokerwo maũndũ manini nĩgetha ona marĩa manene ũtuĩke wa kwĩhokerwo. Asante sana na Nancy Muge nĩ ndĩramuona gũkũ kwa Inoro ona Njoki wa Ndung'u arĩ Kabũnge Mbũgu Arap Kamanja na tũkahoera your brother in law Deacon Maina Kaihu ahone na ihenya. Stroke has no power mũtũrĩre-inĩ wake, stroke ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga amen. Wa mũtonya wa Prats ũranjĩra kũrĩa Nyambarĩ no thayũ na mũrĩ arathime mũno makĩria. Ona Martin Kaukamani wa kũrĩa Nyahururu na cũcũ wa rũhiũ othe wĩ from Boston USA. Na tũrarikana famĩlĩ ya Warispa. Warispa nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, Warispa wa Kakemi, na agathikwo mũthenya wa Friday. Na nĩ tũrahoera famĩlĩ ĩyo yake yothe mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori. Etagwo Steven Macharia Kamau kana Warispa wa kũrĩa Maragwa Ridge. Na nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ tũrahoya Ngai aririkane famĩlĩ yake, amomĩrĩrie na amagirie maithori, no kage kũmarora. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai aheane thayũ. Na nĩ ndona ona Mheshimiwa Wanyika wa Nangwa akĩnjĩra ndirikane famĩlĩ ĩyo ya Warispa Mbũrũ Matigari Dan wa Wandugeithania Shamata. Baba Jao kanjĩra ho center nĩ mũtigĩtwo nĩ mũrata wanyu wĩtagwo Joseph Ng'ang'a wa Rũirũ akahurũkio Friday. Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi nĩ ndakuona, Ndimiro Kĩng'ori onawe nĩ ndakuona, ona mũtumia ũgwĩtwo wa Mũsanka nĩ atigĩtwo nĩ mũriũ ũgwĩtwo Martin Pelmusui. Na pole sana nginya kũrĩa macianĩirwo nao matongoretio nĩ John Koikai na gathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 9 ũyũ wetandatũ kũrĩa mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata nĩ kũragĩcemanio gwao kũrĩa mũciĩ Buruburu Phase 5. Ngai agĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria famĩlĩ. Simon Mũnene nĩ ndakuona onawe ũrathimwo nĩ mwathani. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ Ngai arenda gũtũririkania tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wetandatũ na tũgĩthiĩ naguo na mbere nĩ atĩ mahoya nĩ mahingũraga mĩrango, mahoya nĩ mekaga maũndũ ma magegania. Mwathani atwĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 mwerũ ta kĩngaĩre na nĩ ngũkuonia maũndũ manene marĩa we ũtoĩ. Nĩ gwĩta mwathani, nĩ gũkaĩra mwathani, nĩ gũthaitha mwathani, nĩ kũhoya, na arĩa manahoya na mahoyaga na tũhoyaga mwathani nĩ acokagia mahoya, mwathani nĩ akinyanagĩria mahoya, mwathani nĩ okaga na agacokia mahoya marĩa mothe twanahoya. Wanahoya ndanahoya no egũka na tũcokerie mahoya. Rĩrĩa wona wakinya mũico wakaĩra mwathani akoina makaina Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ĩndagũthaitha ingũria au thambie nĩ ngwerũha ĩnda atũra ngũgocaga nake Joseph Mwahũra rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai. Na tondũ ũrĩ igũrũ na nduonagwo nĩ andũ, nĩ ndagũkaĩra nawe thikĩrĩria, tondũ ndwandeire thĩna. Ona Njerũ Thigaraki akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Ĩ nĩ ma Ngai nĩ aiguaga, ũiguaga mahoya Ngai na agacokia, na aroigua mahoya marĩa mothe tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Kohe mũrango ũkwenda kũhingũrĩrwo, hoya Ngai. Tũhoere bũrũri, tũhoere mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya arutwo na maũndũ marĩa mothe mekuo, tũhoe tũgĩthaithaga Ngai tũkĩmwĩra Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩni ũyũ Job Ayubu na nĩ mũkũrinũ akiuga Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ũtũigue. Oh yes, getha ndoka ngũhoere. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Mũciĩ wa Tũginotaga. Ikana go Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ wĩtĩkĩre gũthaithĩka na gũtũigua ona nĩ watwarĩria watwĩra tũgwĩtĩkie na tũkwĩhoke mũno makĩria na tũtikagũre guoya wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere magatũguoyohia. Tweherie nganja, tweherie mathangania, tũkwĩhoke na nĩ ũgũka. Watwĩra tũndũ tũnini tũnini o kahora o kahora tũtigatige gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no tũkagetha. Watũririkania mahoya nĩ mahingũraga mĩrango, nĩkĩo tũka gũgũthaitha wĩtĩkie gũtũhingũrĩra mĩrango itũ ĩrĩa ĩkirimanĩtio, mĩrango mũtũrĩre-inĩ ũyũ mĩritũ, maũndũ maritũ, mathĩna matũkorete, mĩrimũ, ndwari nayo mĩrimũ na ikuũ na maũndũ marĩa mangĩ maratũthĩnia na magatũritũhĩra. Mwathani tũrekere mehia na mahĩtia maitũ. Amũkĩra ngatho nĩ hao tũkinyĩtie. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũnyita na guoko gwaku, no tũtongorie, no tũmenyagĩrĩre, no gomane na mabataro ma ũmwe witũ, no tũrũmbũiye, no rũe mbara citũ ciothe. Ũririkane andũ aku me gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ona arĩa mwathani maragera moritũ matangĩgweteka marũmbũiye. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua, Ngai ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra kuonekanĩra andũ aku othe mwathani Ngai. Mwathani ĩtĩkĩra ona wega waku na thayũ waku na hinya waku na ũhoti waku ige igũrũ rĩa andũ aku mwathani, ona ũtugi waku, ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mathukuru-inĩ ma secondary mwathani ũka na nĩgetha makinye mũthia. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra mwathani we ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ na ũgatũmenya, ũrũmbũiye mathĩna maitũ. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka ona rĩrĩa kwaritũha na rĩrĩa kwarũra. Nĩ tũkwenda gũkwĩhokera ona yothe me mĩtambo-inĩ mwathani, na moima na mabataro marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka. Mwathani honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku, ũririkane na ndungata ciaku, athima Inooro na othe makuraine narĩo, ona aria ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Tũrerekereria moko-inĩ maku mweri ũyũ wa ĩtandatũ, atĩ nĩ ũgũtũkinyĩria wega waku na nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũiguĩra tha na nĩ ũgũtũmenyerera, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre mwathani, ũtambũrũkie guoko gwaku kwĩ hinya na mbura ũthiĩ na mbere na gũturĩria, ona kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩa ũmwe witũ. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Na Grace Kagai wĩtĩkie your dad Mr. Kagai arĩ kũrĩa PGH Nyĩrĩ nĩ ekũhona. Ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ Olivia Kevas akanjĩra Joyce Kuria ũrĩa ũkomete thibitarĩ wa Limuru nursing ahone na ihenya. Wanja wa Mwangi nĩ ndakuona na we wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai arogathwo na twerana maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, tũtigakue ngoro nĩ tondũ agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico, agakua ngoro akaigua atakĩte kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka, no gũkena nĩ ũrĩa ũgiginyanaga. Eyũmĩrĩirie na ndakue ngoro kana atigithĩrie, ũcio nĩwe mũgiginyani, na agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo gũkĩra ũgerie, ũhoete kwa ihinda na nduonete macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana igatharara, ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ, ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu, agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Jakubu tuko mũgĩ makĩgiana na mũraika, na ndaigana kũregeria moko amũrekie, amwĩrire nderekũrekia haha wandathima. Mũraika ona nĩgũgũthararũka akĩmũrathima, akĩmwĩra ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ũrĩtagwo Isiraeli, tondũ nĩũgianĩte na Ngai na ndũnokahota. Kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo gũkĩra ũgerie, ũhoete kwa ihinda na nduonete macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana igatharara, ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ, ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu, agiginyani nĩ megwatagĩra. Ĩ ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya, ũgiginyane, agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya na wamũkĩre Na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha. Mweri ũyũ wetandatũ rĩu thikũ ya gatatũ ĩra-inĩ kĩrĩra atĩ Ngai arũmbũiye maũndũ manyu, amũrore na ritho rĩake rĩa tha, amũtirĩre gĩthithi gĩake, ona ningĩ amũheage thayũ wake, thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha menye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mathukuru-inĩ, mwĩ bũrũri-inĩ, mwĩ nja wa bũrũri, kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩtendera ũkagĩra maguta-inĩ ma ng'ondu, gwagĩra ũkĩ ũtukagĩrwo kĩgĩri ma ng'ondu ciaku na ũkĩongithia njaũ, na mũico mũico ũtũngio mũnyaka wa Jerusalem. Shalom, shalom, shalom. Na Keng'ang'a wa Njoroge nĩ arethagathaga, nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo Jomo wa Nyathira. Hi, Dugata. I'm fine. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. Niĩ ndĩ ta mama wa mũndũ ũgwĩtwo Winnie Woza. Ndathimĩtwo na ngathiĩ na mbere kũmatha kĩrathimo nĩgetha getha ngona gũtigĩra mwana ũcio. Tondũ ngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Rĩu akĩmũtigĩra baba wagĩthũkũmaga na mamu wao. Gakĩmũtigĩra ng'ũndũ. Ng'ũndũ irĩkũ? Ndamũtigĩra. Gwaku nĩ wĩiganĩtie. Ng'ang'a atĩrĩrĩ, kwanyu harĩa Ndumberi rĩ, nĩ wĩiganĩtie thanju na kũrĩa kwa Nyandarũa thanju ciaremia kĩrĩa. Ndamwĩkĩra harĩa wĩigue ũrĩa akenaga kũigua atĩ ndĩ mama wa Winnie Woza. Atĩ Winnie kĩ? Winnie Woza. Hi, Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ mũhũtu. Hi, Ng'ang'a. Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a nĩ mũhũtu. Ng'ang'a nĩ ũrarĩrio haha nĩ mama wa Winnie Woza. Aya, Ng'ang'a arenda kuga ndaraigua. Ndaraenda mastori ma mama wa mwana. Ndaraigua yani tarori. Ũrĩa akungĩte. Ndaraigua. Hi. Aya. Hello, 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 hello. Kwĩrwo atĩa mũihwa? Atĩ? Atĩ atĩ. Nĩ ũreta mũigua. Atĩ aragwĩta atĩ ũramwĩta mũigua. Mũihwa, mũihwa. Mũihwa no. Rĩu tondũ ndĩ mama wa mama wa kana gake rĩ, rĩu niĩ na Ng'ang'a twĩtanaga mũihwa. Ah, tũtingĩtana mũihwa. Mũihwa ndaigatagwo na rũnyeni. Aca. Hatirĩ Mũtaaramu ũyũ mũgĩkũyũ ũyũ wa fake rĩ. Hatirĩ hatirĩ wĩra. Wa matharara wa maigĩrĩra rĩ. Indo kuna nina kĩrathimo ndigĩre kana kau gakũre gakĩenda. Ah, nĩ gaikare. No, no, no. Agatigĩra kana gaku ng'ũndũ ndamũria kababa wa tathũkũmaga na mamu wao. Rĩu ona kwanja ira rĩ, ndaiguire agĩtotora gũkũ. Atĩ ũrĩa egũkarathima. Imagine. Ma. We nĩ ũgwĩtĩkĩra kĩrathimo Niĩ kĩa mwana mũndũ wakwa ndangĩrathimwo nĩ mbũkũ. Na mbũkũ. Akũrathimĩra mwana. Na mbũkũ. Tũrathima mwana na mbũkũ. Ĩhĩ we kũmũtigĩra ng'ũndũ na niĩ mwana ũcio ndĩmũtigĩre kĩrathimo. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ ndĩramatha. Ah, bada. Ndũkwenda Atĩ kĩrathimo kwanja gĩakwa? atĩ nĩwe akahoya circumcision. Ĩĩ rĩrĩa akahoya circumcision mĩaka ĩyo yakinya rĩ, ndagagĩũka na nyanja. Ah, bada. Na mbũri ya mwĩrĩ ĩmwe kũhoya kĩrathimo kĩa Arĩ gwa Karumanzera aroka. Aca irua no nginya rĩhoyagwo wega. Tiguo Ng'ang'a? Tĩ nyanja. Nyanja ya ndũ. Nyanja ya ndũ. Ah, kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe. Makarĩ marĩa me ngotho. Ai, ũyũ rĩ. Ũyũ ndekũndarĩra mwana ũyũ. Ndũgetĩkĩre, by the way, reke onaguo nĩ weka wega nĩ gũkorwo mũguo. Ndangĩndarĩra mwana. Kwĩ andũ amwe no matangĩnengera. Amea, rĩu mwana ti ũramũcagũrĩra. Nĩ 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 kĩrĩa nĩ kĩrathimo gĩakwa kĩno nĩ mbũgũ cirongoreirie mwana Tĩ ũcio. mbũgũ. Ĩĩ cikarongoreiria. Mbũgũ irĩkũ? Ici ici ndĩ nacio. We, we, reke ngwĩre Muganga kutoka Duberi. Ũyũ nĩ Anapatikana pale Muganga. building. Kuma Duberi na anakanga akitumia sungura. Sungura hizo ndio zinanipea pesa. Rĩu mũtũbange ũrĩa mwana ũcio ekũrehwo ndĩmũtigĩre In fact matagithũ. ndĩronetie mwana wakwa mbica ya Jomo ararĩrire 3 days ategũkira. Ndwaregwo. Thikũ ithatũ. Agĩthome mohoro. Ararĩrire thikũ ithatũ. Kĩrathimo wa Akĩigua ko ciana nĩ irakũrega ndiũĩ nĩ ũgũkwenda Jomo. Kĩrathimo wa Gordon. Anjũragia mũthee gĩkĩ nĩ kĩhara. Wa Gordon wamwĩhokera kĩrathimo, wa Gordon wamwĩhokera kĩrathimo rĩ, we nĩ ekũrũmarũma tũbũkũ tũthire, nĩ ũgũthĩna. Thoma mohoro. Ah, mũgĩe na mahinda mega. Sawa sawa, Nĩtũkuonana. Ndungata. Thank you. Ayaya. Gũkũ maũndũ nĩ magĩrire. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minista wa mĩgũnda na mĩako Alice Wahome nĩatũgĩrĩtie tabarĩra cia ũkũria iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Oigĩte tabarĩra icio iria nĩ hamwe na waki wa thoko, nyũmba cia ngarama ya raithi hamwe na ingĩ ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ, na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa kũrĩa Maragwa Mary Waithera wa Maua ũrĩa uhĩte mũingĩ ũgacagũra President William Ruto gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Arĩ acio kana erĩ acio marĩtie marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa kũrĩa Murang'a ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Makĩria mwena wa Wempa Maragwa, minista wa Home na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua marauga mena ũma President William Ruto nĩ egũcoka itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa wathani kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria arakinyanĩria. Minista wa Home akiuga Murang'a ika rungu rwa ministry yake ya mĩgũnda na waki kwĩna tabarĩra cia mabirioni ma mbeca kwanjia o thoko 25, nyũmba cia ũikaro iria thirikari ĩraka, mathukuru na rĩu nginyagia wabici njerũ cia mĩgũnda iria iratanywo gwakwo mwena wa Makenji. KMTC ambaye ametaja hapa Makuyu. Hapo Makuyu tuko na affordable housing 700 units na vijana wetu wanafanya kazi hapo. 50 million shillings to upgrade Makoyo Hospital ya Makuyu Boys, 120 million kutoka wizara yangu, na kazi inaendea sasa kumalizika. Ile shule ya Ngera nimepeana title deed. Nĩ tũraheirwo mirioni 940 magwakaga Koigo International Stadium. Wĩra wambĩrĩirie barabara ya Bombo gwa Thamaki, tũramĩambĩrĩria tũreka launching wiki ĩno ĩngĩ ĩroka. Billions of money rami. Gũkĩrĩ ũguo mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ gũkaga kũrora kĩama gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, ĩndĩ gũkarora ũruti wĩra wao mũtongoria. Nĩ kĩama kĩrutaga wĩra kana nĩ mũndũ? Koguo nĩ tũtige gũtinda tũkĩhunjĩrio cia kĩama, tũrenda kuona mũndũ ũraruta wĩra na aruta wĩra araruta kũrĩa mũrĩ, koguo nĩ mũramuona. Huko Western, huko Wajir, huko Isiolo, huko Garissa, huko Mombasa, Taveta, Kware, Lamu, Kilifi, kũu wothe rwĩmbo nĩ rũrũ, rwĩmbo nĩ rũrũ. Na niĩ ndaigua mwauga oro ũguo, no kwĩ andũ mararota na makamũhenia atĩ me mbere. Marĩtie ũũ mwena wa Blooms wodi-inĩ ĩno ya Kĩmorori Wempa gũkũ Maragwa rĩrĩa matugĩte ikundi ngũrani na gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari ĩrakinyanĩria gũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Arutani ngwatanĩro-inĩ ya Kuppet nĩ macakaĩte gwĩkũrũria kwa mũtambo wa kũheana motungata ma kandi ya ũrigitani ya SHA. Moigĩte makoretwo na ũritũ kwamũkĩra ũtungata wa kandi ĩyo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ona mahũthĩre mbeca ciao kwĩrĩhĩra motungata. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Francis Wanjohi orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgacĩrithia kandi ĩyo nĩguo kũmaninĩra gĩtango. Hamwe na ũguo nĩorĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kũhingia ũiguano wa kwambatĩria ngathĩ arutani arĩa matũire ngathĩ-inĩ ĩmwe kwa ihinda iraya. Na challenge ĩrĩa ithuĩ ta Nyĩrĩ ĩratũ affect mũno na ĩka affect arimũ aitũ mũno nĩ ũhoro wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ o kahinda o kahinda, ĩgakorwo atĩ arimũ mathiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ maratĩke kahinda karaihu mũno kũrĩa thibitarĩ-inĩ metereire mĩtambo ĩcoke, tondũ nĩ tũrerwo kwĩna Kĩrĩa kĩu maragĩta downtime, na downtime ĩyo nĩ ĩratũma arutani ona mathiĩ thibitarĩ-inĩ mateange mathaa maingĩ mũno, mathaa marĩa magĩkorwo makĩhũthĩra gũkorwo magĩthiĩ gũcugurĩkĩra wĩra wao gũthomithia ciana. Koguo magakorwo mathaa maingĩ maramatera kũu thibitarĩ-inĩ. Nĩ twerĩirwo mbeca nĩ Ruto atĩ CBA no twĩnayo rĩu, ĩrĩa yarĩ ya mĩaka 4 ne president. Rĩrĩa arutani mathire State House nĩ merirwo atĩ nĩ ĩkũnyihanyihio na mwaka nĩ gũthira ũrathira, na koguo nĩ twetereire tũkorwo tũkĩtangathĩrwo atĩ CBA ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingio na mĩaka 2. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka.